Irima riria kĩama kĩa Jubilee kĩharũkĩte handũ ha gũthikĩka rĩrathiĩ na mbere kwenjeka, rĩu mwandĩkithia wa ciama cia ũteti Nderitu agĩkĩra mũkonde kweherio kwa itugĩ ithatũ cia Jubilee ya mwahũ wa president wa kana Uhuru Kenyatta. Kũhetũkĩra marũa ma tariki 19 mweri ũyũ, mwandĩkithia wa ciama nĩetĩkanĩtie na matua ma kanjũ ya kĩama kĩu mwahũ wa kanini kega na mũmbunge Sabina Chege ũrĩa waiguithanĩirie kũhamũrithia Kĩoni kuma gĩturwa-inĩ kĩa mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu kũhamũrithia David Murathe kuma gĩturwa-inĩ kĩa mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ na kũrũgamia kwa ihinda Kagwe Gĩcohi gĩturwa-inĩ kĩa mũigi kĩgĩna wa Jubilee, kũrĩa kanjũ ĩyo ĩrĩa yacemanĩtie tariki 10 mweri wa kerĩ yendekithirie atĩ atatũ acio maingatwo maume kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Nderitu arauga mwahũ wa kanini nĩwatabanirie mũcemanio kũringana na watho na wabici yake ya thuthuria mawatho ma kĩama kĩa Jubilee, na watho wayo nĩiganĩire na igetĩkania na matua ma Jubilee ya kanini na Sabina ma kũhagũra Kĩoni, Murathe na Gĩcohi iturwa-inĩ ciao na kũmaingata kĩama-inĩ kĩu. Ikinya rĩa mwandĩkithia wa ciama cia ũteti gwĩtĩkania na mwahũ wa kanini na Sabina rĩrataũrwo ta arakũrana mwahũ ũcio na gũteanĩria mwahũ wa Kĩoni na Uhuru Kenyatta, na ũguo hihi gũkindĩra kanini ta mwandĩki mũnene wa Jubilee nake Sabina Chege arĩ mũtongoria wa kĩama. Kanini akiuga ona ica-inĩ ikuhĩ maya gwĩta Uhuru Kenyatta kũmũcirithia. Marũa tondũ arĩ na mũrĩ rĩrĩa karĩkinya kahinda gake ga gwĩtwo rĩ nĩtũrĩmwĩta, no ũmũthĩ nĩongererwo thitango ĩngĩ ya gũthiĩ gũthondeka gĩikaro kĩa andũ matarĩ a kĩama kĩa Jubilee, matarĩ delegates cia Jubilee, agathiĩ akameta gĩikaro na magatuĩka atĩ nĩ matua mũgarũ na watho. Icio no thitango ingĩ agũkorwo akĩongererwo maũndũ-inĩ marĩa akoretwo enamo. No ona gũkĩrĩ ũguo, marũa-inĩ ma tariki 22 mweri o ũyũ, mũikarĩri gĩtĩ wa igoti rĩa gũtuithania macira ma ũteti Desmond Nungo nĩekĩrĩte mũkonde kwamũkĩra mateta ma Kĩoni agĩthitanga kĩama kĩa Jubilee na mwandĩkithia wa ciama nĩ gũkinyanĩria matua macio ma kũmũhagũra na kũmũingata kĩama-inĩ. Kĩoni akĩenda thitango ciake ithikĩrĩrio na ihenya, ũndũ ũrĩa igoti rĩu rĩtĩkanĩtie naguo. Igoti rĩu rĩgatha Kĩoni anengere athitangwo thitango iria mahandĩire thĩinĩ wa thikũ ithatũ, rĩgatha athitangwo nao matemanie macokio mao thĩinĩ wa thikũ 5 ciũkĩte na kũrarĩria cira ũcio tariki 31 mweri ũyũ wa gatano thaa 8:30. Igoti rĩu gũkĩrĩ ũguo riugĩte mbere ya cira ũthikĩrĩirio, itua rĩa kamĩtĩ ya mĩtugo ya Jubilee rĩa kũingata Kĩoni rĩtikambe gũkinyanĩrio nĩ kĩama kĩu kĩa Jubilee, na oho mwandĩkithia wa ciama ndakambe gũkinyanĩria itua rĩa kweheria Kĩoni kwa Jubilee. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ nake Kĩoni arĩ mwandĩki mũnene wa mwahũ wa Jubilee ya Uhuru Kenyatta atwarĩire mwandĩkithia o ũcio wa ciama cia ũteti maũndũ marĩa kĩama kĩu kĩraiguithanĩirie mũcemanio-inĩ wa amemba akĩo ũrĩa ũratongoririo nĩ Uhuru Kenyatta Jumatatũ, ũrĩa ũrendekithirie kũingata kanini kega na Sabina Chege kĩama-inĩ kĩu. Jubilee yesterday had their national delegates conference. During that time they elected new officials, and today when the officials took the papers to the register of political parties, the register is saying that she already had registered the other group of Kanini Kega and Sabina Chege. We said that the government of Mr. Ruto should not interfere in the running of political parties. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.